Gukirite Kieha bururi mugima na uni thutha wa gikuũ kia mutongoria umwe wa guku Muranga uria uikaine ta MCA Mark Wainaina. MCA Mark Wainaina akoretwo ari murwaru na akoretwo akomete thibitari gwa kahinda. Ndeto iria riu yarikia gutiga bururi mugima na muno makiria utongoria-ini mari na hahu ona kimako kingi gwata macakaya maingi thiini wa ngoro ciao thutha wa this sudden demise of Honorable Mark Wainaina, uria ni nominated member of County Assembly of Muranga na uria wagithurirwo na kiama kia UDA kana UDA party. Mundu ugwitwo Mark Wainaina arakoretwo akomete thibitari gwa kahinda thutha wake kwa gukorwo agikigwa wega no arikia gukorwo akihuruka muthenya wa umuthi kana hwaini wa umuthi. Honorable Mark Wainaina ni agikorwo agicakaywo na njira nene muno makiria ni atongoria miena itiganite guku bururi-ini undu umwe na aikari a Muranga muno makiria kuria aragikoragwo agigitongoria na amwe aria magikorwo magigicakaya Honorable Mark Wainaina ni hamwe na mutongoria wa bururi William Samoei Ruto uria wagikorwo agituma ndumiriri ya macakaya kuri family kuri bururi undu umwe na andu a Muranga thutha wa gikuũ giki na agiguthomera ndumiriri iria His Excellency William Samoei Ruto agikorwo agikirutania ati we mourn the death of a hard-working and promising leader. Mark Wainaina, the nominated member of the County Assembly of Muranga, was friendly, witty, and with immense potential that inspired the growth of the UDA party. Our thoughts are with the family and all those who knew him at this sad time. Rest in peace, muheshimiwa. Mudoge wagikorwo akikimucakaya ni Honorable Charlene wa Boimaina uria gikorirwo gikiuga just because he carried the name of Honorable before his name, he was abused, he was tormented, he was ridiculed, and he was called all manner of names. So what was his mistake exactly? A man from a very humble background representing the PWDs in Muranga County Assembly. And the Lord asked me, so what will you say to those who abused him and ridiculed him in his time of need? And I said to the Lord, give them plenty of peace, maintain them in good health, and bless them, Lord. Amen. Rest well, Mark Wainaina. Mundu gwitwo gicobe batia agikiuga, I have lost one of my best friends, a legit guy, an honest and respectable colleague. Here we are a few days ago eating fish and sipping whiskey. Next, he is in ICU, and next, he is dead. My brother, Honorable Mark Wainaina, R.I.P. You left me so devastated. Icio akiri imwe cia ndumiriri iria andu aingi magikorwo magikiruta mundu gwitwo Triza Wainaina. Woye Mark Wainaina, I'm still in shock. Woye, this was my last chat with you. Rest in peace, Thegere, as we used to call each other. Icio akiri imwe cia ndumiriri iria andu magikorirwo magigicakaya Honorable Mark Wainaina uria aragikoretwo agikomete ICU no indi arikia kurwo ni muoyo wake hwaini wa umuthi. Ukionekana atongoria aingi ni maragikorwo makikimucakaya ta mutongoria urendete andu. He was friendly, mundu urendete andu, mundu ona urakiri na utongoria munene thiini wa bururi witu wa Kenya, ona muno makiria kuri kuri ogwo kuri aikari a county ya Muranga kuria arakiri MCA muthure wagithuritwo na kiama kia UDA na agikorwo agigicakayo na njira nene muno makiria. Ona aikari a Muranga makiaga kuonania kana makiaga kuremwo ni kuhitha kieha kiao ihinda-ini riri Honorable Mark Wainaina arikitie gukorwo agikiurwo ni mioyo wake. Aingi magigithie na mbere na gutuma ndumiriri cio cia macakaya kuri family yake, arata, na gukorwo ona magikiheana ngumo yake njega na utongoria wake mwega uria urakikoragwo ukiriririo ni mundu o wothe. Na tugikiona muratawe wa hakuhi Gicobe Maina agikiuga ati aragikorirwo
agikorwo agikirwo ni murata wa hakuhi muno aria moikaine ta best friend, a legit guy, mundu urari wa ma, mundu urari mwihokeku, mundu urari mwaria ma, na arari colleague kana muriti wake wa wira wa kana thiritu, marakire na thiritu ya hakuhi muno nake, agigikira mbica ici iria aragikorwo gikiuga haha ni thiku nini hituku haria tugikoragwo tugikiria agathamaki tugikinyua kakahwhisky kao o kahora magikenagia ta thuri. Hindi nwegi arakorwo akigwa ati akiri ICU na ndumiriri ya muico ni ndumiriri ya gikuo giake, agikiuga my brother Honorable Mark Wainaina urohuruka uhoro Ngai arokuhe kihuruko gitathiraga, na agikiuga ndatigwo ndiri mundu ukiri mumaku muno makiria, na ona mundu watigwo akiri na kieha kiingi muno. Ona gukiuma guku gwa Gikuyu Flavor Media turatuma ndumiriri citu cia macakaya kuri family ya Honorable Mark Wainaina, kuri arata ake othe, ona kuri bururi mugima kuma utongoria-ini uria munene, kuma kuri wabici nene ya mutongoria wa bururi Dr. William Samoei Ruto, uikurukite uguo ngina wabici iria nini muno thiini wa bururi witu wa Kenya, kuona riria gikuo giaka kuri mundu uikaine na muno makiria bururi-ini witu wa Kenya ni gitigaga andu aingi makiri na kieha, kuona mundu uyu ni mundu urakiri na uteithio na uguni muingi kuri bururi wa Kenya, na nikio andu aingi maragithi na mbere na gukorwo makimucakaya na gikuo giki kia Honorable Mark Wainaina giokite thiku nini tu thutha wa gikuo kingi kia MCA wa Juja uria wiriga gukorwo agikihuruka, na uria wagikorirwo agicemania na gikuo giake through an accident iria agikorirwo agicemania nayo riria agikoragwo akiinuka gwake mucii, no indi agikorwo aginana na mutino ucio kana na gikuo giake riria agikinyire hari uguo witeithie, kuria ngari yake ya guthirwo uru mwena wa mbere kana mwena hari uguo mwena wa mbere, na MCA agikorwo agikiguthwo uru, no indi ndagikorirwo muoyo wake ndwagikorirwo ukihonoka, indi agikorirwo agigikua, na agicoka gukorwo agigithikwo kuri uguo county ya Muranga. Andu aingi magikiuga ni wega andu mathie na mbere na kuhoera thirikari na muno makiria atongoria, kuona ni magikoretwo makiurwo ni mioyo yao na njira ya raithi muno, kana aingi ni magikoretwo magigikua na njira njuru muno makiria, ona andu magikiuga mitino ni ikoretwo igikinina atongoria bururi, mitino ya barabara, angi magikiuga ni wega riria mundu akiri barabara-ini agagikoragwo agikirora kana agiki observe mawatho mothe na mitaratara yothe ya barabara, na muno makiria mundu gukiagaga gugikorwo agigithie barabara-ini na thibidi ngananie. Tugatuma ndumiriri citu cia macakaya kuri family, arata na bururi wothe handu waruma, na ngumenyithia ati macio ni mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri, ndi ni tuguthie na mbere na gukorwo tugikumenyithia mangi maingi maria marathie na mbere na gukorwo makihanika kuma guku uguo nenda-ini cia ukinyaniria. Ni undu wa news ici na ingi nyingi, nguhoe na gitio witikire gukorwo gisubscribe Gikuyu Flavor Media, uhihinye notification bell, na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Muranga, na tugakiuga Honorable Mark Wainaina urohuruka uhoro Ngai arokuhe kihuruko gitathiraga.